Jeff Kuria nĩaumbũrĩte ndeto cia magegania ciĩgiĩ mũmemerekia wa gũkena FM Njoki wa Mburu ũrĩa hau kabere arĩ Kameme FM no nĩacokire akiuma na rĩu arehaga tabarĩra ya gũkena rũcinĩ alongside MC Jimmy Kajim na mũthenya wa ũmũthĩ arĩ ta njĩra ya kũmũkũngũĩra. Jeff Kuria nĩaumbũrĩte ndeto iria nginya itaroĩkaine nĩ andũ aingĩ, akiuga thabarĩ ya Njoki wa Mburu ya ũmemerekia ndĩanjirie na ũhũthũ. There's a really touching story behind her success na yanjĩrĩirie Tetu Nyeri kũrĩa Njoki wa Mburu arereirwo nĩ her single mother alongside her siblings, na Njoki nĩacokire agĩũka Nairobi kũgeria gwetha mĩaramano na nĩho atuĩkire hawker. She used to hawk clothes thoko-inĩ cia Dagoretti, Kawangware, Wangigĩ na Toy Market etc. Agĩcoka akĩingĩra ũthaka-inĩ where she would work as a beautician in fashion stalls, na through her efforts and hard work o hamwe na support ya mami wao nĩahotire kũingĩra cukuru kũrĩa rĩu athomeire ũmemerekia, journalism and mass communication, na nĩarĩ na wendo mũnene wa gũgatuĩka mũmemerekia, na wendo ũcio wake, her love and passion for journalism is what drove her to calling media stations mũno mũno Kameme FM akĩgeria kuona kana no mamũhe kanya ga kũruta wĩra kuo. And after months of relentlessly calling them, nĩmamũheire kanya as an intern, na arĩa andũ arĩa mamũnyitĩrĩire mũno nĩ Njogu wa Njoroge, Rose Kimotho na Sabina Wachege. Na Jeff Kuria nĩacokete akaumbũra atĩ Njoki wa Mburu akĩanjia ũmemerekia ndeĩtaga Njoki wa Mburu, aca eĩtaga Njoki wa Wanjiru, no nĩacokire agĩcenjia to Njoki wa Mburu, Mburu being her husband now, na ũguo nĩguo career yake yanjĩrĩirie, and up to date she is ranked among the best and top Kikuyu radio queens we have in the country. Jeff augĩte ti andũ aingĩ moĩ ũũ, ti andũ aingĩ moĩ ũrĩa Njoki wa Mburu ambĩrĩirie. She came from being a hawker to one of the best female Kikuyu radio presenters we have, and he appreciates the good work that she has been doing and continues to do at Gokena FM. And do not forget subscribe for the latest Kikuyu celebrity news.